Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Ni muthenya ungi mwega. Mwathani atuhe. Twacemania guku. Kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, but you know him mwana cie Nairobi jigo acigeta hikia thaka yellow. Kogwa Maze huyo yellow ameiva jo. Kile kioto wabiro. Kuweta na makonia. Ndio ndo style ya muhahi. Ndio muhahi twendie turaigwa ige Ona rĩrĩa worwo nĩ hinya kwĩ hĩndĩ ya kwehera na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwehera. Nĩnjũ na ũrahona na we ũtahonire hĩndĩ wengĩ ũmũthĩ nĩ ũkũhona tondũ Ngai akuo. Nĩ ndakũrire Jesu aitirwo thakame maita mũgwanja nĩguo tũhonage. Accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best way possible. The out jigare odo wata kuma thina ini ucio. Wewe wesima tukagwa na mundu ucio na wina gwaku ndoro tari nake akara ura rwendo ukiria kwenda gutumira mundu ucio message akiriniambia akirinimisho smart. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrato gĩkuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Nĩ ndagĩkũgeithia harĩa hothe ũrakĩnjĩrorera ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtwetereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga kaingĩ gũkũ nĩ mũstuko tũkũrehagĩra nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ngũrehagĩra andũ o ũguo o haraka oro ũguo nĩgetha maikare magĩgũcanjamũraga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakĩona andũ arĩa megũkũ mũthenya ũyũ. Ndĩna mũndũ gwĩtwo Shiko Kamitha nĩ for public demand nĩkĩo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ngũhopu nĩ ũkĩonaga ndagĩkoragwo kuo no nĩ tondũ andũ nĩ makĩmwĩtĩtie nĩ tondũ wa wĩra mwega akĩrutaga wa kĩndũ twĩtaga backup nĩkĩo gũkũ ũmũthĩ. Ndĩna Damse na gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arenda gũgĩkũrehera kĩgoco. Ndĩna mũndũ gwĩtwo Dan the producer gũkũ nĩ ũrakĩmuona haha mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Ũmũthĩ nĩ tũkire nĩgetha tũkũrehere kĩgoco. Ũmũthĩ ti siva na kuabudu, ũmũthĩ ĩtagwo kĩgoco
Express na nikio twego ko muthenya wa umuthi ndenda uthie mitambo-ini yaku ya Sky Cable TV Kenya warikia gukinya kou ngwiraga ni wete andu aingi oria kwahoteka share andu aingi share nginya tho share andu othe aria mari mitambo-ini ya Sky Cable TV marehe guku nigetha tugoce Ngai ni tondu kiu no kio gikiagiriire ningi warikia gwika uguo ni gutengera kuria kwa YouTube kou arikia gukinya kou ngwiraga ni subscribe no twari andu aingi uria kwahoteka kuria wa go subscribe warikia go subscribe cokoroka uka nigetha tugoce Ngai na imwe kwa imwe ndenda kumuingiria kindu gigwitwo kumuthathaia Ngai na ngakwira wega ati guthathaia nikuo kurehaga roho wa Ngai hakuhi nakio kigoco agagiikarira nigetha nawe ukakimurehera mathina na kiria we nakio arikitie gukinya thiini wa kigoco giaku. Thank you sana ndenda nigetha tuingirio ni mundu ugugitwa Dan. Oh yes. Yeah. Mukiriega erori Sky TV riu ndirenda twambiririe guthathaia Ngai oguo na tondu ni gugukinya handu kuhiuhe no wega weherie giti kiu ki mbere yaku. Yes. Guikare wi mundu sete wikare wi mundu wihaririirie kugoca Mwathani ni tondu kugoca Ngai njiraga andu gutikoragwo ati na design ati no nginya ati wine na design ino ni kwirekereria tu. Yeah. Ni kwirekereria. Yeah. No na twerekereria tuhite kesha gatene kehoe. Yeah. Ni kwirekereria ugafuro. Yeah. Roho wa Ngai nake akagia na handu thiini waku koguo na ndumenyaga uria maundu marathie we wikoraga nginya ni uthire iguru ringi o ta ciku kamitha. Yeah. Uria akinyaga handu tukamwira coka riu coka tutire turambata ari kwenda gwakwa no muthi honokete riu ni gwathwo ndirathwo oro Ngai nduri itheru riu ni urikire tene ni ndirathwo ngakira ki kengire tu. Yes. Koguo ndirenda twambiririe na kuga atiriri Shangai gowekenete meciria makwa me matheru andu e wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe nitwine ngugo Shangai gowekenete meciria makwa me matheru andu e wiki rurimi rwakwa ruriumburaga uhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ ya maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Rurimi rwakwa ruriumburaga uhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ Desha Baba. Eni weno we wiki
ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ũgĩ wothe akũgocage wombire thĩ ĩno na kĩũmbe igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ũgĩ wothe akũgocage we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra Hallelujah, hallelujah. We nowe wiki Ngai wagĩrĩire kwambarario na gũtĩo. Yes. Ũguo nĩguo tũroiga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũroiga we nĩwe wagĩrĩire. Yes. Jehova Ngai nĩkĩo twĩ haha tũgũcokerie ngatho na kĩgoco tũkũrehere kĩgoco kĩrĩa we wendete Mwathani. Na rĩu Mwathani tweneana moko-inĩ maku ũtũhũthĩre kumana na rĩu o nginya tũrathiĩ na mbere na ũrĩa ũratwĩrorera ndekuma haha TV-inĩ ĩno yake kana thimũ ino yake aratwĩrorera nayo atarathimĩtwo nĩwe Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũreka maũndũ manene rĩu gwĩtũkĩra rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Hallelujah. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho ũiyũirwo nĩ tha ĩrĩa tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtara we nĩwe tũrangagĩra na kwaraka gũkĩo gatũrikarima kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Ũtũmaga mbura yure ĩthiĩ karunya mĩena yothe ũkĩrathe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ
ũkĩgayania Ni Maria marĩa manene gĩthima kĩgeire nĩ ũndũ waku ũkĩmagana ũkĩmaigĩra Nokĩo kuma irathĩro rĩa riũa Ngai ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa Baba ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kũrĩa guothe gũtũgĩru kwenda gũtanagio nawe na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku Kuo nĩ rwathĩkaga Elia nawe na hinya mũingĩ gũtirĩ thĩ ũrĩa Baba kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Ĩtĩkenera hanini mwĩre nĩ wega Ngai Ngai we nĩ ũtũũraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe tũkinyagĩrĩrio tugi waku Ũtukũ rĩrĩa ngũtoro Yesu we nĩwe tũrangagĩra na kworoka gũkĩo gatũikarĩra Nokĩo kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa ũkinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria tũrĩ watiganĩrio ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtari mũingĩ kuma na ũgacira ũcokerera Mwana ũgũcira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimarara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira ũcokerera Mwana ũgũcira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimarara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira ũcokerera Ĩmanyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩho mũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtari mũingĩ kuma na ũgacira ũcokerera Ĩmanyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩho mũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtari mũingĩ kuma na ũgacira ũcokerera Mwana ũgũcira
inagara utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera ĩndĩrĩa ndungata ciaku cioinagara utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera. Thutha wa nduma yorona utheri nĩ ũkaga ĩni tondũ kĩrĩro nĩ ũtukũ no rũcinĩ gũgagĩate. Haleluya. Gĩkeno
Waingĩra YouTube citũ nĩgetha ũsubscribe. Oh
you Jesus. And thank you muno mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Eyo etagwo rehearsal. Yani kionjo yani bado webo ne bado na ne jone turagutwarithia oro wega umuthi ni ngeneirwo ni andu ona angi no aguku na ni magiukire nigetha tukigoce Ngai na tukaga wega kiumbe giothe kimihumure kei kigoce Ngai na nikio tukire guku gwa Sky Cable TV Kenya nigetha tutuike agukimugoca na ndenda gutambura andu igana makiri mitambo-ini mundu gwitwo Ciko turathathaia nao na nigetha tukithie na mbere na gumugoca muthenya wa umuthi guku kuma ria rihandire tha icio tukiambiriirie nginya o thinacara tugukorwo guku tukigoca Ngai nigetha Ngai witu nake amukire riri ona gitio Ciko ndatuthomere andu maigana ona aria me mitambo-ini muthi andu ni piu ndari gukutia nako o kuri urirutia mundu gwitwo Mburu wa Pipeline yaha tata Monica wa Gitengera ya ogwetwo Wilfred Baragu yes muraina ta murugamite Ngai tigotuonera ni atwira guturugi tamakamanga ni kiria giake gitararuga wewe atwira Baragu we mucogothi Monica arakiuga why kuragithia atia guku gwetwo Esika Supu Monica wa Gitengera ndonoka matu-ini we makinyira matu-ini mathire kuthie na ithuĩ tũgũkũ Jose ni uramuona aroria ni mugoka kanitha gwitu na muraina wega muno nona kuri marona ni turaina wega no yarona turungie Ngai by the way Saint Dennis araiga Esika Supu ndikunyitite atire kunyitite niki kurathia guku no kigoco Suzanne Kirui araiga Esika Supu ndathie choir practice uka mundu wa Ngai Saint araiga Esika Supu twite nikiarie mundu gwetwo Suzanne Kirui JMs araiga Esika Supu nie ndugathukie nie ndugaguthukia tukigoca thiini wa ritwa ria Jesu Jose ni mugoka ni tugoka mundu cia ikua araiga watching from Lord Israel na ari mundu rauga Ciko ni ngugutwara kiro wauma ati ku ati atware ku kiro-ini no ucio ari au mitambo-ini ari ati kagenete ati ni kuina ni ria ndirebarita ni ukiina koguo kiro nguma itari ni hakinya ni ha mwathani ndi itheru kiro-ini ni uria uinite itakienda itheru ni ho mundu gwetwo Harrison Kamau pia ako kwa mitambo arakiuga ni akiingira mitambo-ini nigetha tugoce mundu gwetwo Damsi eguku koguo no wega tuthi na mbere kugoca na Ngai akiri mwega ni urona uria Monica mundu gwetwo tata Monica arakwira ati tunaomba ya roa moja no tugukuinira gakumaka no tukumuinira na style ya gikurino ikareo mitambo-ini Isaac Ngare arauga amen na ithu tukauga amina mundu uretwo Suzanne Kirui arauga ucio muhuri wa keyboard sawa sana waganwo wega thank you ugoci kuri Ngai yasa mundu uretwo Saint Dennis arauga mitambo-ini sana kufa wa Shamari ni turakwendete Ngai no wakua na makaitigai gutwandikire iundu cia haurire atikigoco-ini atarera andu atiriri ungiaga kuina uri wakua ni watiga indo ni wora koguo kaba kugoca ni nyanjirie kumaka ndirarigwo ati kae kapusu gakua kagigikua ati atigakua tukigoca Esika Supu ni ndakuona uri ho kwa sawe mitambo-ini sana God bless you ni ndakuona we mitambo-ini Joseph Gushu wa keyboard blessed arauga mitambo-ini sana na ni arakiuga salimia producer Dan sana yes ni ndageithika muno Mr. Bushu kwa Sky Cable TV Kenya God bless you moderator Winfred Burugu arauga ui kigoco gicikire mundu uragitwo tata Monica wa Gitengera ni aragikorwo agitwitira andu aingi uria kwahoteka ona korwo uyu aramete nigetha tumainire uria arenda
we ni urona andu mwena ucio guku ni ndiramona ukandu kimathome etukuruta wira uyu ndirona mero wa maitha tata Monica gacoka ngakiona ona cikuo kamira tukire nake guku Harrison Kamaure ndakikira Esika Supu ona kenda kiri okuo Peter Getau Harrison Kamau Kahunya Joyce mane ku aige biu Josia ikua Jose ona brobe Brenda kiri guku ona baura bakasire ndakira guku othe bakire guku kinya team lab Wamboi Jimmy no amuona ona dia kimaka ni kuona Peter Getau guku ni murata wakwa Jenga koguo ni agubuataga tumwitaga Jenga mani Jenga ndakuona one nduthomia ciorona ha yes ankona tata Monica ni eguthometwo agitengera ndenda ko appreciate yo ni muthu aya ngiramenya tata Monica ni ndagutambura muno no reitari na kofia no ni ndakurutira uthie na mbere na kunyitirira hau no rehe andu aingi akuma gitengera na he mundu wa gitengera unjethere mundu witagwo Janet King'ori hau gitengera hau thutha wa Eastmart onake ri ni arumagirira Sky Cable ndiramenya Sky Cable TV Kenya ndiramenya kuri ehithite ni no na Peter Getau no aranjogotha arauga dan producer ndi haha muno SA Kasubu kai na mere macharia ni rito riake ni Kasubu kari oguo tiate ne itherũ SA Kasubu akende terori ate kana nguruga uguo Jose uguo niguo turugaga uguo guku agikaro arauga niko ndani sana niko arainira handu ndiramuona handu ari ni ndiramuona akiina haha TV-ini mundu retwo Maradasha arauga Saseni aya wow bolo wa pipeline arauga amen mundu ucio arahura keyboard erwo sawa sana no rorio kana ni ugathoma kwao Sunday ni nguka ndamenya niku ni apange mandumire pin Veronica Wamboi wacha nikanyonge aranyonga ndu niki aranyonga andu mena maundu oi Peter Getau arauga Dan producer nimekuona kabisa niko hapa twi guku gwa Sky Cable TV Kenya twina mundu ugwitwo Shiko is here guku umuthe augire kigoco gitingiturukio atari guku na nikio gupu ni urakeigua muinira wake nduri itheru wa mubatara no muingire inbox ni ndukanyingire muno ingira Shiko waingira inbox ya Shiko ri ugatuona kwanyu Sunday eni Veronica Wambura arauga atia guku ndio niki mutaramuna turathoma ria turona haha Veronica ekuo ona rekiambia gakua acokio wakua ni roho kana ni rwimbo mani na menau nikikira tuma mutume tutinde tugitheka wathie gwikuitheria ku mundu wa Ngai mundu retwa Veronica arauga niwe witagwo anti neni anti wa muingira mundu gwitwo Shiko kamitha kuria inbox wa muingira Sunday ugatuona kwanyu kanitha tondu ucio niguo wira uria turutaga wago stream live guku wa Sky Cable TV Kenya tukakugocithia kuria mitambo-ini tukareka woneke ni andu makiria ma makiri turi gwaku kanitha-ini na ithu tukagiguikia mitambo-ini bora uingire Shiko wa kamitha inbox ucio niwe ndereba wa iundu ta icio nie wira wakwa no kuina na ndemaririkania atiriri ndikiarie riu ni wahe rutha umuthi ndi githomo-ini kwene no nginya hoe rutha weganithie riu na ona ndoka mugithi wa Monica Thursday no ngakihoya rutha anyway no ndimaririkania ati uhoro witu wa shabik out ndurariganiire twambire guthikana riu wiki ino ri tutirakigia na ma agreement na kura tugaethi kuria kanyama ndiuma maundu maingi muthe ndirenda kugoca urenda kugoca muthe ndirenda stress no mere muthenya ucio tugithie ri tugacemania gatene na tugakorwo tugikira moke maria hotu matikanarie moke muria hotu na dress code akorwo nduri buti uthi gikomba anyway ya matano ni njega na maraigire ona ningekira kiri itekiraga manyone ndukugoithia ndu asa ucio ni ngekira uria uria ndakanekire uria sa na nona
niĩ nĩngekĩra tondũ ti mũndũ wakĩngirĩtie nĩ itwaranaga na hatirĩ ko maũndũ mothe makorwo mecete tũgwe nĩ mĩtheko mũke mũrĩ ahũti mũthenya ũcio Dan nĩ ũgoka gĩũke nĩ ũndũ wa kĩgoco Ndramisi handũ hararĩo rĩ ona harĩa mũngũithĩirie rĩ nĩ hakanyama hakanyama nĩ kwa wĩ hakanyama nĩ ngoka maũndũ maya mangĩ no the excuse no hakanyama nĩ ngoka Jaga ndo toni we ratuma ona tiga tũrakĩenda gũthi kũrĩa kanyama atĩrĩrĩ matongoragio nĩo ndũnĩ yekerirwo mbere by the way yeah, thank you sana mwirore ndenda ngutware oro ringi nigetha tugoce Ngai eyo ngukwiraga yumari ha rihaso ona tutagithathaitie na no ndithioma guys uguo tata Monica ahuthagia ri umuthi amenye kinya kiugo no kiume na njira atara imagine hallelujah yeah man yes ne hutagia no tata Monica atindaga akĩnjĩtia rũa gũkũ agatinda siko ndambũrũkie kiugo kotagĩreka twambe tũgoce wĩra wakwa no kuga amen no kũrĩ ũndũ ũmwe ũngenagia mũno toguo kwĩ ũndũ njĩraga andũ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũhota kũgirĩrĩria Danieli akinye irima rĩa mĩrũthi no ambire akĩreka Danieli akinye nĩgetha ahinge mĩrũthi tũnua onanie hinya ũrĩa akoragwo hallelujah Ngai nĩ arĩ na hinya oguo agiririe mĩrũthi akĩmĩtuma tũnua rĩ arĩ na ũhoti wa kwamba kũgiria ndakambe gũkinyio irima no ambire kũheana rũtha akinyio kuo thĩinĩ aikare nayo ũguo magatindĩkanaga nayo kuo hallelujah ndĩmwĩrire no gwakana gũkũ magĩtindĩkana na mĩrũthi no Ngai akĩmĩtuma tũnua hallelujah amen mari oragerera ũmũthĩ no ko nĩ kĩo njũkire niĩ nĩ wa nduma wa gũka gũkũ mari oragerera ũmũthĩ nĩ Ngai ũrekete mathĩna mau ũragerera thaa ici nĩ Ngai ũheanĩte rũtha nigetha wambe ũthĩnangio wambe ũtindĩkangwo wambe ũnyũrũrangio wambe ũmenangwo acoke oke eonanie ũrĩa ekaga akĩgocithia tũgũkĩte kũgoca hallelujah kiugo nĩ ngoragwo na kĩo nĩ inyuĩ mũhũthagia mwĩna tata yes inyuĩ mũndĩo ya Danieli rĩ tĩri ũkĩgwa irima wagũaga wĩ tĩri wale teri na mũndũ agĩikio mũndũ no hinya wa Ngai waharũrũkire wĩ Ngai ona ndũrĩa kwanja kinya ũngenagia rĩ mũthamaki no oĩ Ngai wa Danieli nĩ arĩ mũhonokia nĩ arĩ na kuru koguo andũ arĩa magwĩkaga ũru nĩ gwĩtua metuaga nĩ makoragwo moĩ Ngai waku nĩ mamenyaga mũthamaki agĩũkire kwanja atĩ Danieli hihi Ngai waku nĩ arakũhonokirie korwo ndoĩ Ngai wake no amũhonokie ndangĩoririe kĩũria hihi koguo no gwĩtua tuaga no oĩ Ngai wa Danieli nĩ ahonokanagia yes arĩa magũthĩnagia makoragwo moĩ arĩa makũrumaga na magwĩkaga ũru nĩ makoragwo moĩ Ngai waku no akũhonokie anytime na eke ũndũ o wothe koguo ti ũtinda ũkĩmaka andũ arĩa moĩ Ngai wao wega ta Danieli hĩndĩ ya mathĩna matimakaga hĩndĩ ya thĩna matinainaga hĩndĩ ya ruo matinainaga hallelujah amen tondũ Ngai wao nĩ okaga gwĩka wega Ngai wao nĩ okaga kwĩgocithia Ngai wao nĩ okaga kũmahonokia ũramakio nĩkĩ angĩkorwo nĩwe wĩ wa ũĩ no ndĩmũrie mũhaijakira no ko ngũkĩte kuga ũguo ũhoro ngoragwo naguo nĩ aya tuthiaga na aya manjikirie nja mena tata Monica wa Kitengera ona ũrĩa aranyonera amen turekioe toba twambararie guoko twĩre Ngai honokia mũndũ ũyũ hinya ũrĩa ũkoragwo na Ngai wĩkĩte ũguo nĩ hinya mũnene mũno tondũ na hĩndĩ ya Ayubu rĩ akĩrĩ na ũhoti wa kwamba kũgiria indo ithire akĩrĩ na ũhoti wa kũgiria ciana cia Ayubu ikue akĩrĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria Ayubu nyama ciake ithirange akĩrĩ na hinya
Akikorwo ni ari na hinya wa kugiria Saitani ndakanine muoyo wake. Akiri na hinya wa kugiria mathina mau mothe. No ni ambaga gwitikiria. Ni heanaga rutha. Akaheana rutha ndamcio gathini ukagia ki depression. Ukagia ma pressure. Nigetha gukagia ihinda tari omuthi ukio mugoce. Hallelujah. Hallelujah. Kondo ageire depression utangikiri haha. Korwo ndwari na testimony utangigiukirio muthi. Ona korwo ndwateirwo utangikiri guku. Ona kondo athinirio utangikiri guku. Hallelujah. No Ngai ni ambire gwitikira. Nigetha ukio mugoce omuthi. Ntoto gwithie na mbere kiugo. Tukirikiria na tuhoe. Maundu macenjagio rimwe o geithero. Hallelujah. Praise the Lord. No matigakiete pastor itagwo o atikoa Kamitha. Mundu rauga amen pastor Kamitha endelea kabisa. Mundu retwo Daniel Maina arauga Pastor Kamitha endelea sana. Mundu retwo Sami Masharia arauga amen sana na akauga tuned sana na agakiuga mitambo-ini na kiugo kiu gikiri kiega sana. Tata Monica arauga kiugo gisawa ndikwenderwa rũa. Atirire Tata Monica. Maundu maya ni kwirehe merehaga. Smart Masharia. Smart Masharia. Arauga tisami. Ni smart. Ni smart Masharia. Smart. Oi guys, smart. No karikira swag. Na smart. Na Veronica Wambui arauga twi mitambo-ini sana. Ndenda tutwarwo imwe kwa mwe. Moja kwa moja. Uhoro ucio Pastor Siko Kamitha aria atongoretio ni roho wa Ngai. Tondu nguigua gotwire Ngai atiriri. Njukiraga rocine ngagegio niwe ndona magegania makwa ngotwo niwe njukiraga rocine ngagegio niwe ndona magegania maku ngahotwo no kiondo iga baba oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya ngoro-inĩ yakwa tũmwĩre oya baba oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ni ngoro yakwa yana mwĩre oya baba oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya baba oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ mwĩre oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ni ngoro yakwa yana oya ithenya rĩaku Jesu ona kũrĩeroreria aitũ maratũrũmĩrĩra Mwathani nĩwe kĩrĩa mamatarĩtio nĩkĩo njũkĩraga rũcinĩ ngagegio nĩwe ndona magegania maku ngahotwo nĩwe ĩni njũkĩraga rũcinĩ ngagegio nĩwe ndona magegania maku ngahotwo ĩni oya baba oya ithenya rĩaku ĩni mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya baba oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yana ĩni oya baba oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya baba oya ithenya rĩaku
hwaini wa umuthi gogo wa Sky Kenya TV mwathani nĩ twagũtĩa oya ithenya rĩaku igũrũ rĩa mũtumia ũyũ mwathani ũragũkaĩra ũmũhe mwana hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wanoya ĩni ngoro cia atumia cianakena ũmaririkanĩte mwathani ĩni rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagĩra ĩni ngoro yakwa yanagĩra Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe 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 ũtaga hinya wothe tondũ we ũrĩ hinya mũingĩ Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa igũrũ Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe Oh yes Jesus you ship him today gũtirĩ ũngĩ tawe magegania marĩa wĩkaga Ngai wĩkaga magegania Jesu gũkũ thĩ ona igũrũ Jesu Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe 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 wacemania mũthuri ũtarĩ na wĩra na ũkamũhe wĩra wacemania na mũtumia mũrwaru Ngai we ũkamũhonia nama Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũngĩ tawe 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 Haleluya. Nataka tuseme kwamba na ijulikane kama wewe uko nina na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Elia na ijulikane kama uko Mungu wa Elia na ijulikane kwamba upo Mungu wa
upo, Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba upo, Julikana Baba, kwa matendo yako makuu Baba. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elia. na ijulikane kwamba upo, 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 Mungu wa Elia. Na ijulikane hapa Kenya, na ijulikane na Tanzania, na ijulikane hata Uganda. Mungu wa Elia, na ijulikane kwamba upo, Mungu wa Elia. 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 na ukuu wako, Na ijulikane kwamba upo, na uwezo wako, Mungu wa Elia. Na ijulikane tunasema ponya mtu, Mungu wa Elia. ijulikane na uponyaji wako. Na ijulikane kwamba upo, Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba upo, Mungu wa Elia. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, menyekana rĩu wĩkuo Ngai. Arĩa Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte na nĩ maragũkaĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wĩonanie kũrĩ o Mwathani, nĩgetha kũmenyekane atĩ wĩkuo. Yupo Mungu, yupo Mungu, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa, na ijulikane kwamba upo, Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba upo, wamamataza wapate watoto. Na ijulikane yupo, na ijulikane kwamba yeye aliyepoteza kazi Bwana muonekanie, aliyepoteza wazazi, na ijulikane kwamba upo, Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba upo, Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba upo, Mungu wa aliyepoteza kazi yake Na Bwana, ijulikane kwamba onekana katika kazi yake. Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba Haleluya, haleluya, Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba haleluya, haleluya. Mungu wa Elia. Na ijulikane kwamba upo, Mungu wa Elia. Tũiga Ngai onekane Yes. maũndũ-inĩ mothe. Nĩ andũ aingĩ mũno Rose maratwĩrorera, Yes. maroria atĩrĩrĩ, Mm. Yeah. Mwathani nĩkĩ andũ arĩa aganu maroneka nĩo maratherema? Yeah. No ithuĩ tũtũraga tũgũkayagĩra, nĩ tũrabutwo mawĩra. Yeah. Nĩ njũĩ cikwe haha nĩ arathikĩrĩria ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa roho, koguo tũgĩthianga na mbere nĩ egũtwĩra nĩkĩ gĩtũmaga hihi andũ arĩa aganu rĩ, tũrona magĩtherema, no arĩa twĩtĩkĩtie Ngai rĩ,
nĩ tũrathĩnĩka na nĩkĩo ndaigua ndĩ thĩinĩ wa roho ndaigua atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũyũ ũratwĩrorera haha na nĩ arathĩnĩka na nĩkĩo twera Jehova Ngai onekane maũndũ-inĩ macio mothe tondũ ithuĩ tũtingĩhota ithuĩ tũtingĩhota kũmenya thĩna ũrĩa ũragerera no Jehova Ngai nĩonaga na Jehova Ngai nĩakoragwo na hinya na reke ngwĩre we ũratwĩrorera ona kamũira tũhetwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndungata ĩno ya Ngai tondũ nĩ njũĩ niĩ thĩinĩ wa roho wakwa nĩ ndĩraigua kwĩna kĩũndũ arenda kuga no tũtanakinya hau nĩ ngwenda nyũmĩrĩrie ũyũ ũratwĩrorera gũkũ gwa Sky Cable Kenya TV haleluya ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo akĩona maũndũ macio na o ta ũrĩa Ciku atwĩra harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ena hinya wa kũrigĩrĩria no hena ũndũ Ngai arenda kwĩgocithia na nĩkĩo ngwĩciria Jesũ erire arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrahoya mugage atĩrĩrĩ reke wendi waku Ngai wĩkĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa ũrekĩka kũu igũrũ koguo rĩngĩ nĩ tũkorwo tũkĩenda mawendi maitũ mekĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa gũkũ thĩ kũhana no hihi Ngai arenda rĩrĩ wendi ũcio wake wĩkĩke o ta ũrĩa ũrekĩka kũ kũrĩa matu-inĩ haleluya na nĩkĩo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ twĩtĩkĩtie ũguo atĩ nĩ kũrĩ kĩ Ngai matu-inĩ wewe Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ wambararĩte ona thĩ nĩ yũĩ nĩ wambararĩte tũine Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte oh yes Jesus mĩrimũ nĩyo nĩ wambararĩte mathĩna nĩ moĩ nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte
guoko kwa Jehova ti kwanjue ati kwaremwo kuona na maimo make matire jikae ati no makiage kutigwa ni guoko kwa Jehova ti kwanjue ati kwaremwo kuona atoma ke matire jikae ati no makiage kutigwa akanikiaga ngaita maithori atarĩire metha mwanathu anonio atũragia muoyo nĩnikiaga ngaita maithori atarĩire metha mwanathu anonio atũragia muoyo. Ava koinera Ngai na nĩkĩo ũrĩ mwarutwo Jesũ makinyire handũ makĩũria atĩrĩrĩ Mwathani rĩu tũkarĩhwo nakĩ? Haleluya! No rĩrĩ no kwĩna muoyo wa tene na tene na ningĩ macio mothe ũrona rĩ ũrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ maita igana. Sky Cable TV Kenya. Arehona keithwe. Eni arutwo maririe Mwathani ithuĩ twatigire na indo citũ tukae. Eni arutwo maririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tukae. Mwĩre maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tathuthaga. Mwĩre maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tathuthaga. Ũguo no tũkarĩhwo. Raya wamenya ũguo indera Jesũ. Eni arutwo maririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tukae. Eni arutwo maririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tukae. Ningĩ mwĩre maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tathuthaga. Ningĩ mwĩre maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tathuthaga. Nĩ kũrĩ marĩhi. Ngai we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ. Eni athuri maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũtararĩko tukae. Eni athuri maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũtararĩko tukae. Athuri maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũtararĩko tukae. Eni athuri maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũtararĩko tukae. Ningĩ mwĩre maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tathuthaga. Ningĩ mwĩre maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tathuthaga. Atumia maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũcemania tukae. Atumia maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũcemania tukae. Ningĩ mwĩre maita igana na tuongererwo
citũ ni arutwo maroririe ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ ni ndĩmwĩre maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tũthuthaga maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa tũthuthaga. Haleluya. Marĩ nacio ĩtũratũtwara nĩ mũĩ mũndũ wetagwo Manoa? yes angĩkorwo nĩ aheirwo rĩ ĩwe nawe Nakarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire Manoa arathimirwo nĩ Ngai atarĩgĩrĩire Manoa arathimirwo nĩ Ngai atarĩgĩrĩire Manoa ũcio nĩathaithire Ngai kwenda kuona mũndũ ũcio wa Ngai ũraika gĩũka ĩmoyo arome hamwe na mũtumia ũraika gĩũka ĩmoyo arome hamwe na mũtumia. Yeni akanirio nginya kũnyua ndibei Ndarĩa kinya Samusoni nĩaciarirwo Ngai ũkĩmũrĩka kĩgĩa hinya gĩtuĩka njamba yamũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli agĩtuĩka njamba yamũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli Samusoni nĩ njamba yamũrĩirwo Ngai ndaigana kwenjwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo nĩaremirio nĩnderira gĩkorwo maitho make agĩkua na nĩaremirio nĩnderira gĩkorwo maitho make agĩkua. Gũthiĩ Saraku gũthiĩ kwa Delila nĩ wa Saitani gũthiĩ Saraku gũthiĩ kwa Delila nĩ wa Saitani hĩndĩ akinya Samusoni nĩaciarirwo wĩra wa Ngai ũkĩmũrĩka kĩgĩa hinya gĩtuĩka njamba ya kũrĩgania Isiraeli agĩtuĩka njamba ya kũrĩgania kĩhonokia Isiraeli na niĩ kũhonoke na nokenirio nĩ Mwathani tondũ ndĩraire Ngai tondũ gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndeheumirio nĩ Ngai tondũ gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndeheumirio nĩ Ngai. Reke tũrũgĩre Ngai ũyũ. Korwo ndĩra
gũkua gwakwa ndeumithio he Ngai niĩ gũtũũra gwakwa na gũkua gwakwa ndeumithio he Ngai. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hey, the presence of God is in the praise. Hallelujah. Gukorwo ho kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ. Muthenya wa umuthi we uragerera thĩna-inĩ Ngai nĩ arakuona. Yes. Na gũtirĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. Hĩndĩ ciothe ũikaraga ũkĩrahaga umithio waku harĩ Ngai. Nĩ tondũ ũcio noguo wĩna msaada waku. Amen. No tuthiĩte wega gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ njũĩ nĩ ũtũranĩte na ithuĩ o ũguo o wega nĩ tondũ Ngai witũ aikaragĩra kĩgoco kĩa andũ ake na nĩ acukire arĩa makũrwarĩte nĩ njũĩ nĩ mamũkĩrire ũhonio na nĩ njũĩ nao nĩ tarĩ ũndũ wa kawaida no nĩ njũĩ kũrĩ makaraha atĩ nĩ mekĩirwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũtikagia ngundi rĩera-inĩ tũkĩgoca tũgocaga Ngai wĩkaga ũringaga ciama ũhonokanagia Ngai ũhonagia Ngai ũninagĩra andũ ma-stress tondũ ma-stress nĩmo maranina andũ mũthikũ ici na ũrĩa wothe wĩgiritanĩtie na Ngai ndarĩ hĩndĩ akahotwo. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marĩ mĩtambo-inĩ nĩ bado no maratuona na ũmũthĩ nĩ ng'eneirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Dams egũkũ na no nginya atwĩre ũrĩa ekaga onake nĩ agũtũgũthithĩria igĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Ciko egũkũ na no mũgoci na no mũworship onake nĩ agũtũgũthithĩria igĩrĩ. Ndikwenda mũndũ wothe aume haha atekĩte ũrĩa ekaga tondũ nĩ tũkire gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Dan the producer egũkũ na nĩ njũĩ nĩ mũroria aproducaga nakũ nĩ agũgũtarĩria na harĩa tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona bado ona mathaa maitũ no magĩtũteng'eretie na ngugaga atĩ rĩngĩ noko tũtigũkorwo tũkĩmakaba na ndonona no tuongereirwo by the way. Hayai. Thank you sana. Mũndũ wetwo Maora wa Embakasi nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ũroiga gũkũ ndingiuma nĩ tondũ nĩkuo Ngai arakĩgocerwo. Thank you sana. Nĩ ũramũmenya? Nĩ atũre gũkũ. Nĩ mũno. Tũra gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Gũkũ nĩkuo maũndũ mothe magĩkoragwo me sawa. Winfred Barago mĩtambo-inĩ arauga ndangiuma gũkũ nĩkuo akĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wetwo Jose arauga mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ wetwo Winfred Barago arauga Dams ndũtige kũina gĩkũrinũ. Arauga Ngai Ngai marĩra tũrikĩrĩte nawe ũratũcokia mwĩrĩ-inĩ yani noto reke tuge no rĩrirĩria rĩega no rĩciria rĩega no rĩrirĩria no rĩgo by the way tondũ ndikĩrĩ mũũru arenda ainĩrwo agacũnga yani by the way watũcokia mwĩrĩ-inĩ tuma roho-inĩ Jose wega atĩ ngoma no gwĩthũa arethũa nĩkĩ kũigua ũru nĩ Jose ũrauga ũguo mareciria presence ĩno ĩna ithako haya ti therũ mũndũ wetwo Sami Kush ndũthikĩrĩrie Sami Kush mũndũ wa cama wa wendo nĩwe tũrehagĩra cama wa wendo gũkũ etagwo Bishop Sami Kush papa mĩtambo-inĩ arauga Ngai amũrathime nĩ mũratũrathima mũno na nyĩmbo icio cianyu mĩtambo-inĩ Bishop wa cama wa wendo. Thank you sana. Mũndũ wetwo Tata Monica ndarĩ arauma mĩtambo-inĩ arauga Rose na Ciko my sisters muko fiti sana. Wow. Oh, thank you sana. No ndĩramuona Ngai andũ matirĩ maraumĩra mĩtambo-inĩ na ndiramenya kayu nĩ gathire kũmũthĩ kaĩ gakomire Ngai ndũgokĩrie Jehova na hinya wa roho waku reke tũgethe nĩ gakomire ũmũthĩ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Damse na Damse nĩ njũ no nĩ mũkĩũĩ no akĩgocaga onake nĩ agũgĩtũtwara atatupeleka na rienga na nyĩmbo ciake ici cia kĩgoco tũmathaa tũu tũtigarĩte nĩgetha harĩa tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Dan nĩ agũgĩtwĩra onekaga atĩa na aonekaga rĩ na kana nĩ agũgĩcoka gũkũ rĩngĩ gũkũ gwitũ gwa Sky Cable TV Kenya. Mũndũ gwĩtwo Ciko Kamitha haha onake no agũtũnengera ici niĩ no nitagũcihutia tondũ niĩ nĩ ndĩkĩrĩ mwenyenjia ngawa haha na mũndũ augaga the guest are all Ngai gĩthũngũ nduge are all light
guest nĩo abata tondũ nĩo mokaga na ũhoro na nĩkĩo ũniĩ ndikũinithia ũmũthĩ no nĩ ngũinĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Damsey mĩtambo-inĩ sana. Thank you. Niĩ rĩa mũico rĩrĩa ndathiginĩte nginya ndĩrakĩrigwo ngũinũkĩra kũ nĩ mũrĩ babu Ngai ũyũ nĩ mũciĩ mũnene ũyũ nĩ mũciĩ mũnene wa Sky anga nĩ ngwaria na management tige maũndũ maya mangĩnjĩkaga njoke ngocage wone kiro ici kĩgũa yes mũndũ gwĩtwo Damsey mũro nĩ waku wĩganithie yes wow. Wĩrĩ gũkũ na family kaba inyuĩ mũthiaga nacio haha ndauma stress mũtirĩ rĩu ithuĩ tũkĩĩra atĩ he kĩndũ tũtigire thutha rĩ Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Ni muthenya ungi mwega. Mwathani atuhe. Twacemania guku. Kama kawa kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, but you know mwana cie Nairobi jigo acigeta hikia thaka yellow. Kogwa maze huyo yellow ameiba jo. Kile kio twambirwo. Kuweta na makonia. Ni undu wa style ya muhahi. Ni undu muhahi twendie turaigwa ige tucina. Ona rĩrĩa worwo nĩ hinya kwĩ hĩndĩ ya kwehera na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwehera nĩ njũĩ no ũrahona na we ũtahonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũmũthĩ nĩ ũkũhona tondũ Ngai akuo nĩ ndakwĩrire Jesũ aitirwo thakame maita 7 nĩguo tũhonage. Accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best way possible. The out jigere odo mwete kuma thĩna-inĩ ũcio. Wewe wĩcima tũkagwa na mũndũ ũcio na wĩna gwaku na ũrĩa ũtarĩ nake akarahũra rwendo ũkĩrĩa kwenda gũtũmĩra mũndũ ũcio message akĩrĩniambia akĩrĩnisho niko smart. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info.
Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Rĩrĩa ngoro yainama na ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrato ũgĩkuma na thome, ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ, communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra, tũgatiga nĩwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Oh yes, thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Nĩ twacokereria na tũgĩcokereria tũgũthia harĩ mũndũ gwĩtwo Damse mwarĩ wa Ndung'u akwendaga gũtũtwara kĩgoco-inĩ kĩa nyĩmbo cikĩiganona nĩgetha Ngai wa Mungu agĩtũrathime. Ũngĩkũririkania nĩ ũthiĩ kũrĩa kwa YouTube, warĩkia gũkinya kwa YouTube ngwĩrire kũu nĩ subscribe, warĩkia gũ-subscribe Ngai wa Mungu akũrathime. Ũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa FB, wakinya gũkũ FB share andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka, matagi tagania andũ matagi ũmarehe gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, na Ngai wa Mungu ũcere andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka, na Ngai wa Mungu agĩgwĩke maũndũ ma ũtugi. Reke tũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe kĩgoco-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Damse, na kwĩra egũkũ na andũ ake na mũndũ make Mose Eva ũmũthĩ nenda kũtũnga mũbĩa nĩ ũndũ wa mwĩai kũmũfikithia va. Hallelujah. Hey!
na mĩndũ. Yes. Wewe ikaragira gĩtĩ kĩa ũthamaki nĩgetha ũtĩke mũno. Yes. Andũ manacenjia nowe Ngai witũ ndũrĩ wacenjia. Oh yes. Andũ managarũrũka no Ngai nĩ waregire kũgarũrũka. Hĩndĩ ĩrĩa mũracemanirie na Musa kĩrĩma-inĩ arakũririe rĩtwa rĩaku. Ũramwĩrire we nĩwe ndũire na ndũrĩ wagarũrũka. Ũgũtũũra ũrĩa ũtũũraga tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwanyihĩria rĩtwa rĩaku, twakwambararia ndũire, twagoca rĩtwa rĩaku, ona twagũthathaiya. Tũigane wega nĩ gũkorwo ho gwaku. Thengio nĩ gũtũcerera na njĩra nene. Thengio nĩ gũka gũtũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai witũ, kũrĩ mũndũ ũgũtwĩroreire thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable, no gũkorwo kwĩroreire ũkĩgoca tu, no gũkorwo kwĩroreire Sky Cable. Na ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ Mwathani, nyumaga kiugo gĩaku thutha nĩgetha ũkĩhingie. Ũtwĩrire atĩ Danieli nĩ warĩ na hinya wa kũgirĩrĩria kĩrĩma-inĩ rĩa mĩrũthi, no nĩ warekire nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarario. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumĩra mĩtambo-inĩ, Ngai mũndũ ũyũ ũratwĩrorera ena ruo, kũrĩ mũndũ wĩna mĩtangĩko, kũrĩ mũndũ wĩna kĩnyarirĩko, kũrĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩtuka atĩa tondũ wa ũrĩa ateng'eretio nĩ maũndũ. Ngai watha tũkĩmũringĩre kĩama, tũkĩgocithie rĩtwa rĩaku, tũkĩiguĩre andũ aya tha mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kĩgoco gĩkĩ. Kũrĩ mũndũ ũgũgwĩtĩkĩtie na ageterera ũmwĩkĩre ũndũ. Ngai wa muoyo ndũkĩmũhingĩrie tondũ wĩ Ngai, ndũkĩhingie tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ tũkĩinũka tũrathime, rathima Sky Cable TV Kenya, ona ũrathime gĩkundi gĩkĩ tondũ wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ngũhoya rĩu ningĩ gũcokia ngatho. Amen, amen. Nĩ njũĩ kũrĩa mũciĩ nĩ wauga amen. Ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Dan the producer atuĩke wa gũtũgeithia, acoke atwĩre tũngĩmuona kũ, tũngĩkĩmũbatara. Na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũgĩkũrathima na nĩ agũgĩgwĩka maũndũ ma ũtugi. Ikara mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkĩigue kũrĩa Dan producer akiumĩte. Yes. Nĩ ndacokia ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa Sky Cable TV Kenya. Yes. Nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio wa gũka kũgoca hamwe na eroreri na athikĩrĩria na arũmĩrĩri a Sky Cable TV. Na niĩ ndũgamĩte haha njĩtagwo Dan producer. Angĩ manjũĩ Njagi nĩ rĩtwa rĩakwa. Dan producer nĩ rĩtwa rĩrĩa ngĩgĩte nĩ ũndũ wa ũcani na wĩra ũrĩa ndutaga, tondũ niĩ ngoragwo ndĩ producer wa music. Nĩ producagĩra andũ rwĩmbo, ngahũra, ngeka kĩndũ gĩtaga programming nĩ mũkĩũĩ-inĩ tondũ mũrĩ aini, na nga record na ngeka mixing na nganengera mũndũ kĩndũ gĩtagwo master ya audio. So I'm a music producer. Jina ya studio yangu ni DD Record. Koguo akonirona na bado ndĩrĩ o mũini tondũ nĩ nyinĩte rwĩmbo ta we nĩwe Ngai kĩhoti wa mothe, we nĩwe Ngai ũndũ wagĩrĩra. Koguo ũngĩthiĩ YouTube ũsearch rwĩmbo Ngai kĩhoti, search rwĩmbo Ngai kĩhoti Dan producer thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, wone rwĩmbo rwĩ hau rwĩtwo Ngai kĩhoti. Hena nyĩmbo nyingĩ nĩ ũkwĩyonera, no ũndũ mũingĩ kũhoya we ũranjĩrorera wakinya hau ũririkane gwĩka kĩndũ ta subscribe. Ũhihinye ũklik subscribe, gũtirĩ kĩndũ ũkoragwo ũkĩrĩhio, no wega kwĩrathikĩrĩria ũguo. Andũ aingĩ matimenyaga, meciragia nĩ ndĩrĩagwo mbeca. Aca, gũsubscribe nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ingĩikia kĩndũ rĩ no ũkĩone raithi. Koguo hinya subscribe, ona ũhinye gakengere, nĩ wega na Ngai nĩ egũkũrathima ũgĩka ũguo. Amen. Yes. God bless you. Na pia thĩinĩ wa Facebook no Dan producer, na nĩ ngũtarĩria tondũ nĩ producer ya ZA mwisho. Handũ ha
producer ya CER haria mwisho wekire ZA producer ya ZA ni ukunyona thiini wa Facebook na ni tukuhota kwaraniria ona ungibatara kunyona makiria na kunjariria makiria ni ukunyita through the Facebook. Yeah. Thank you. Negira mundu gwitwo Damse nake ere andu aya kwa heri. Yeah. Thank you. Jetoko Damse mwari wa Ndungu kana Dama na ona ni ugikienda guthia hau FB ugucaria Damse mwari wa Ndungu ni ukunyona wathi haria YouTube ni Didamaris na wakiona mũkũrinũ hau ndũgakĩthame uge tiwe nĩ ũcio ũringĩirwo kĩama kĩu nĩ ndona njirani ũranjĩra ndĩmũgeithie etagwo Maũra wa Mbarire atutanaga njirani nĩ wa kũrĩa gwitũ we twamwone mĩtambo-inĩ na nĩ ndageithĩka mũno na nĩ twakena mũno nĩ ihinda rĩu mwakorwo mwĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũiga tũtirĩ rũnĩrĩ kũrĩ twĩna acirika aingĩ mũno na twakorwo na ihinda rĩega mũno rĩa kũrathimwo no na gũkũ andũ no thithi no maraita no gũtema maratema tondũ wa kũgoca Mwathani gĩgoco nĩ irio cia Ngai tondũ akenaga rĩrĩa aragocwo nĩ atheru ake na mũngĩmũinĩra mwĩna hinya kĩgoco nĩ gĩũkagĩka maũndũ manene ona ma ũtugi twakena mũno othe nginya Maũra Embakasi Team Love Jesus othe a DJ Pati othe nĩ twamageithia nĩ twatĩĩka mũno gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ asanteni sana. Thank you. Tuko na mchungaji hapa wa Chiko. Mau maundu Ngai arokĩgocwo. Amen. Na wendi wa Ngai ũroekĩka. Amen. Tugaga kĩheo nĩ kĩa mwene. Nĩguo. Ndĩrekĩria rwĩmbo rwakwa YouTube andũ maranjũria kana nĩ niĩ nyinĩte. Andũ mararigagwo kahika cikwainaga. Nditindangĩanĩka mũno thiaga ũguo mos tondũ ndinaga nĩ mbeca nyinaga nĩgetha rwĩmbo rũu rwa kũrathima ũgatuĩka kĩheo na kĩrathimo kũrĩ Ngai no ũngĩgĩthiĩ subscribe rĩ mbeca cingĩgagĩũka nĩ Ngai kwenda rĩ nĩ ngarĩa tondũ ndingĩkiuga nĩ ngoma koguo ũthi kũrĩa YouTube ũcarie Chiko wa Kanitha na niĩ ngĩkoragwo gũkũ koguo tũgakĩonana mũthenya wa Friday na mau mangĩ ndigakĩmera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩguo metĩkie nĩ niĩ biũ to maraigaga nĩ rwa gũbĩkwo rĩ ithe witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ta ũrĩa wendete we. Bye bye, love you and God bless. Thank you sana. Niĩ na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makĩnjũĩ tondũ tũgĩcemanagia gũkũ gwa Sky Cable TV hakuhĩ oro mũthenya na wagĩthiĩ onanie YouTube ndwĩona indimeraga wathiĩ kũrĩa YouTube ndĩtaga Rose Wachanga wakinya kũrĩa no ũgĩthiĩ onanie ũngĩkĩhihinyĩra kau gatune rĩ itangĩgĩthũra ndũkonaga Rose matirĩ mamenya no na nyina rwĩmbo rũrauga ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ ĩkĩgeranio ĩtũkĩte ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ wanjorota mũkuonia rũkũngũ nĩ Ngai mũrĩrĩria wa andũ ake nĩ mũhotani mbara-inĩ ciothe nĩkĩo Bwana gaitarĩ na guoya nĩkũmenya nĩ wa mũthamaki wanjorota mũkuonia rũkũngũ superhighway Ngai witũ nĩaroka nĩgetha thondeke superhighway itũra-inĩ rĩu oneire thoni itũra-inĩ rĩu narĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra. Thank you sana. Nĩ ithuĩ tuma na inyuĩ kuma rĩrĩa ikwĩhandĩte thaa 10 na rĩu ciĩhanda 6 ndakĩmwĩra bye bye niĩ ngetwo Rose Praiser na ngauga Ngai wamwe akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Chojo sana. Thank you.